Thabarĩ ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri ndagĩtarĩ Karanja Kĩbicho kaunti-inĩ ya Kirinyaga yambĩrĩirie gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia mwena wa Kĩbicho mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra wabici cia atongoria wathani wa matũra. Kiuga tũ professionals tũkũnyitana tũbothanie mbeca citũ twake wabici na tũmomore wenge nĩtwĩkĩte kana tũtĩkĩte tumefanya hiyo. Kũringana na Kĩbicho, wabici ici ihũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 30 na ikuhũthĩrwo nĩ anini a county commissioner na macibũ kũrehe ũtungata hakuhĩ na mũingĩ. Twarĩ na thĩna wa kuoya wabici ĩno nĩguo tũke tũmĩrĩkie na ĩtuĩke ya gũtũmĩka nĩ andũ a Ndia, na nĩtwathire thirikari-inĩ tũgĩthiĩ tũgĩka transfer kuma public works ĩgĩũka kwa Ministry of Interior na tũrahe wabici ĩno 30 million shillings nĩguo ĩrĩke. Na PS nĩ tũreterwo borithi na tuongererwo borithi nyingĩ nigetha maũtungata na biathara citũ na maũndũ maitũ tukorwo na ũgitĩri wa kũigana. Na ũtungata wa konta wa ibande wa konta Kĩbũrũ andũ ibande marĩuka Kĩbũrũ makoithia andũ ibande wa konta birth certificate, all the government services will be delivered in those areas. Kĩbicho agĩtetera a minister na aruti a wĩra angĩ a thirikari arĩa makoretwo magĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ ateti, akiuga makoretwo makĩruta wĩra ũrĩa mũmandĩki President Uhuru Kenyatta amahete kĩwatho. Kwaragio ũguo tũkerwo tũraria siasa icio rĩu tũkwaria arĩa njĩragwo ndĩrera andũ marĩa tũnyui nĩ megũtũrĩa tondũ no nginya tũke tũmũthomithie. Tondũ ndauga ũguo rĩu rũciũ nĩguo araugire andũ marĩa tũnyui tũrauga andũ maitũ no nginya tũmũthomithie mũragie the right questions na ciũria no nginya twĩkĩte. No nginya mũndũ oka gũkũ te kũbiũria ta marinda left right marinda left right left right left right ũcoke ũtũtige matawa-inĩ mĩaka Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.